Kayo na musukuma ni wendo ndagitari. Wendo thina ya nginya muthamaki. Ngai koguo kiuga ni kwandika rwimbo ni gusukuma wasukumitwo ni wendo. Yene nogete igweterera nangoja humiza matumbo wendo ni muhiu takagwatira saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo ye ukegwa kwangonie njiko ya mbao thitima yakwa neroagia mundu gitanda giakwa ikia ngoroba saria muthenya ukengonie wendo Kimora kuhanana na Wasubu. Wasubu naye ndathiete I think ni last year ndari na ngofia gira bua Ruiru ndomaruga ni Wasubu. Riu ni agucaria muthenya agiuke muonie thitima cia kumweruhia na kiria gitanda kia ni rwimbo ruru rwa Samido rwitagwo atiriri niwe kuria wathire ndunogwonaga guku ukirera no mwana akirera ndagwicokera kusema ukweli nikimeniramba nimetoka kazi nikalipwa mia haitoshi mboga hata pia unga osinywa kenuthu inuke ndemae osinywa kenuthu inuke ndemae mathina magiane maingi ta githeri mathina magiane maingi ta githeri. Yes, karibu sana muno mwiroreri gunyite ugeni na nyambe gucokeria ngatho cia mwanya ni uthiaga na mbere na gukorwo ukirora video cito awe kuria agwothe ukoragwo ukiri na ngwira githui tuhunguraga matura na matura ngogo na ngogo guko bururi witu wa Kenya tugatigire nturakurehera mohoro maria marathi na mbere na kuhanika tukurehera ngano cia mwanya na oho tugakurehera andu matiganite tugakorwo tukiaraniria nao tukamamenya wega na tumuthenya wa umuthi ndina gikaro na mwanake mukoretwo mukimuria muno ni mwanake ukoretwo gitrend muno ni muini na waigwa rwimbo ria raina ni uraigwa he mundu ena mistari na tuko tukiaraniria nake muthenya wa umuthi ni titagwo Nyarari ya Murang'a handu hamide ciothe nyambe nyite mugeni wakwa ugeni karibu sana. Thank you Kodo byageithia mwiroreri umwire witagwo na umite kunigetha tuthi na mbere mwiroreri witu muthenya wa umuthi geithiko hari uri na mathaa maria uratwirorera amarĩtwo njĩtagwo Jose wa Ngai kana Jose wa Ngai wacaria muthenya na nĩ ithuĩ twĩ gũkũ karibuni sana na wĩna ngita mwĩrori wona twĩna ngita nĩ kũmenya ũmũthĩ nĩ nginya kũina nĩ kũmĩkunya na weekend ndĩkĩrĩra kinya so karibu sana mũno mũndũ gwĩtwo Jose. Thank you. Nĩ tũkoretwo tũgĩethana nawe and finally here we are yeah no nyende twambe tũmenye Jose nĩwe umĩte kũ ciarĩirwo kũ ya ũtũhe karũgano gaku hanini. Jose wa Ngai etagwo Joseph Wangai Kariuki gaciarĩrwo kũrĩa mwena wa Mwea Ikirinyaga. Na nĩkĩo tararia Ikirinyaga ũngĩthikĩrĩria wega ndĩrakĩaria nĩ ndaikĩigua rĩu nĩ wa kũu Kirinyaga. Gathomera nĩndĩrauga kũrĩa thomeire no uge gathomera primary school gathomera Karira primary school gathiĩ Kianyaga high school ĩrĩa Rigiji athomeire then gacoka rĩu gathiĩ college Murang'a yeah ugeka course ĩrĩkũ yetagwo clinical medicine and surgery. Ndukanjĩre twĩna ndagĩtarĩ mwena ndagĩtarĩ muini ndagĩtarĩ muini na thikũ ici by the way marigĩtarĩ nĩ mareyũkĩrĩria mũno nona mũndũ gwĩtwo ta Eddie Gathenge he mwanake ũngĩ bado wa kũu Murang'a wĩtagwo rĩtwa rĩake ndĩrĩrora bado LJ bado nĩ nurse na rĩu twĩna mũndũ gwĩtwo wa Ngai. Nĩ ũrĩkĩtie gũthoma? Ndĩkĩtie gũthoma rĩu njetereire kĩndũ gĩtagwo internship. Nĩ hĩndĩ ũrarĩkirie gũthoma? Wow, congratulations. Internship nĩ kuonekana atĩ wĩkĩte kĩndũ gĩtagwo clinical medicine and surgery. Koguo rĩu we no ũthĩnje yani maũndũ ta mau maũndũ ta mau umeivia kabisa kabisa. Sasa nikaweza umia hapa ama nidungwe na kitu
no uthinje udute kanyamu kau kana ni guthinja kuriku Wethe njigagua kaundu kau ke weird mundu akiuga ni arathinjirwo nyonaga guthinjwo ta kuria kwa nguku kana kwa mburi njigagua weird riu ni prefer kuga kindu ta surgery ni arekire surgery. But sasa we you can do all that. Yeah, of course. Okay. Let's just hope ni ukoro ugigithie internship na ucoke Ngai agikurathime na wira. Riu thaici ureka atia ugietagirira internship? Ni thiaga kiria locums uguo imwe na thibitari-ini na ngakiina bado. No ukiyo kuria Mwea? Kiavire kuma gicagi hanini ugikie mathagu kundu na kundu. Wow. Na tugithiaga na mbere mwiro-ini wa kigwa Jose wa Ngai ni muini wirite rwimbo rwitagwo Caria Muthenya na tutanathie na mbere muno Jose ri no nyende wambe utuhutirie rwimbo nigetha mwiroreri wi haria ri ambe akimenye mundu ria turaria nake ni wewe. Yene nogete igweterera ngoja humiza matumbo wendo ni muhiu takagwatira Caria Muthenya ukengonie wendo Caria Muthenya ukengonie wendo ye ukegwakwa ngonie njiko ya mbao thitima yakwa neroagia mundu gitanda giakwa ikia ngoroba Caria Muthenya ukengonie wendo Caria Muthenya ukengonie wendo. Sikia sauti mistari nayo no Caria Muthenya usukumo ni wendo kayo nawe musukumo ni wendo ndagitari wendo thinagia nginya muthamaki Ngai koguo kiuga ni kwandika rwimbo ni gusukumwo wasukumitwo ni wendo tugeragira maundu maingi muno ungikorwo utari kamuku chui niguo kuhingicana. Tabo tu explainire uhoro wigie rwimbo ruru boka kururuta ri aruruta mweri wa gatano this year 2025. Na kuringana na guo wakorwo wandariria ri nita kuga rwimbo ruru warurutire out of personal experience. Yari personal ndigihenania niguo bado riu kwina creativity ku thiini kwina art tondu sure gutie jiko kiria ya mbao ni magutire jiko ya mbao gitanda gia ngoroba ni tukiwinikiriku no tutaririe ni atia gwathiete na mbere nginya ukiona asa riria ngaruta rwimbo no nginya ngekira ciugo kana maundu kana ndaririe maundu maria ndanakionio. Nogo ndaigagua tu stories cia iritu merago ukagagwo ni thani cia suma so kaundu kau yani ngiona ingikirietie ate kaundu ya gu capture attention ya andu gikati kiandika tu. Na by the way ngithikiriria rwimbo ru wina creativity nene muno na mundu ona ngithikiriria rwimbo ru ni arenda kumenya tari atia gwathiete hena handu njiguo gokiuga umwitaga baby akaboeka hihi uguo ni gwathiete by the way. Ugituhe karugano kani uria gwathiete ni mundu atarakwenda mundu utaranyenda no akorirwo ni mwanenda na mwacoka mugakinya handu mukaboana. Guy, wendete mundu but I know the feeling vile kunaendanga tika feeling kega. So wendete mundu utarakwenda kaundu ta kau no riu no agicokire ugikiendu merariaga wendo ngani ugiaga andu aingi muno mani wathani maigua muini witu ni wendo wa mutindikiririe nginya agituika ni akwandika rwimbo ru so ugiuka urandika rwimbo uraruruta ruthiite atia sofa ni ruthiite wega tondu rwi over 350k views ali go YouTube within a span of 2 months. 2 months, okay.
Yeah 2 to 3 inafikisha 3 itigarite kindu a week uguo. Wow, riria warutire rwimbo ruru ri andu maruoereire atia? Njuge response ni koretwo i njega ndo thiaga uguo getio rwimbo kigarera guku matura-ini ukona andu ni mara appreciate rwimbo ruu ukaruiga ngwe rugithako kuria media-ini ndikimucokeria ngatho nginya ni inyo bado ni muni postagira. Wow, and the song is doing very good. Ndiramenya by the way ugikorwo wi hau na ndu urerorera rwimbo ruru no ukorirwo we taringi nduri wagerera gathabari-ini taringi kau kawendo ni rwimbo ruthaka muno na nigwenda uthuthirie gibungo kiu kiukaga atiriri gwitaga baby ukaboeka hau uguo na no nyende mwirori tugithiaga na mbere wambe tengere hau uguo YouTube ya Jose wa Ngai wirore rwimbo ruru rwitagwo Saria Muthenya ukegwonie we by Jose wa Ngai tuhutirie gibungo kiu kwitaga sweet ukamboeka ndakwira I love you ndwendaga gucokia uerithagia nawe ndo niki Saria Muthenya ukengwonie wendo Saria Muthenya ukengwonie wendo yeuke wakwa ngwonie njiko ya mbao thitima yakwa nĩĩrũagia mũndũ gĩtanda gĩakwa gĩkĩa ngoroba Saria Muthenya ũkengwonie wendo Saria Muthenya ũkengwonie wendo gwĩtaga sweet ũkaboeka na wĩtamithio marara na kũngĩ nĩ mũcio wendo nĩ wagũtindĩkĩte thĩinĩ wa industry ya music rĩ andũ nĩ mendete nyĩmbo cia wendo mũno mũno nĩ tondũ wendo nĩ kĩndũ nĩ ũndũ ũrarotate kũrĩ mũndũ o wothe either mũndũ wanendwo mũndũ ũtarĩ wendwo nĩ wĩcirĩtie wanaruta nyĩmbo ingĩ by the way rĩu nĩ rwĩmbo rwa kana icio ingĩ nĩ cia wendo rwa mbere nĩ rwa wendo rwa mbere rĩtagwo Wakonyo rwa kerĩ rĩtagwo Ngunyĩrĩ Mara na rũngĩ rĩtagwo Kimeniramba Kimekuramba kiu gĩa kũrambira nĩkĩ nakĩo iyo yarĩ rĩrĩ gũtĩri gĩbungo kusema ukweli ni Kimeniramba nimetoka kazi nikalipwa 100 haitoshi mboga hata pia unga osinywa kenuthu inuke ndĩmaĩ osinywa kenuthu inuke ndĩmaĩ tanjĩra magana magakĩigana-rĩ we ũmie wa Ngai ndakomaga. Oh, you have a nice voice. Thank you. Hey, mũrũri wĩnaguo mũno na ngitona yo kũmĩkunya nĩ ũramĩkunya nĩ gũthomera ũthomeire ũguo gwĩbundithia no gwĩbundithia ũguo so you're just passionate about kũhũra guitar and all that. Wow. Rĩu naruo ũkũruta nĩ ũndũ wa experience ya tarĩngĩ mũtũrĩre kana no ũrĩa ũrona mũtũrĩre wa andũ ũramatwara? Mostly niyo nyĩmbo ciakwa nyingĩ ciria nyandĩkaga nyandĩkaga nyĩmbo cia experience yakwa tondũ no nginya bado wĩke atĩ yani ũji express ũrĩa ũrenda na I think hĩndĩ ĩyo nĩ gwara ndaharĩte mũno maica magathiĩ kũinamanio ũkainamanio ũgĩũka ũkĩruta rwĩmbo rũrũ rwa Kimeniramba ndagũkũria atĩrĩrĩ compared na nyĩmbo tarĩngĩ ici ingĩ ũrutĩte na rũrũ rokire kũina rwĩgiĩ Saria Muthenya rĩ ũrona cirathiĩ atĩa nyĩmbo cia wendo rwa Njane wĩinĩte rũngĩ rwĩtagwo Wakonyo cia wendo na ici ingĩ ũrona cirathiĩ atĩa cia wendo nĩ iramũkĩrio mũno kana ciothe ci ũndũ ũmwe ama kunendaje? Ndengiuga andũ mendaga tu kĩndũ mararelate nakĩo either wendo kana bado nĩ bado ona mũtũrĩre everything kĩndũ relatable itaenda tu. Wow. Na Jose nĩ nyonete andũ aingĩ makiuga rĩrĩa warutire rwĩmbo rũrũ andũ aingĩ maigaga nĩ rwa Tony Young nĩ ũraina ta Tony Young ona ũrĩa rwĩmbo rũhũrĩtwo maybe he kaũndũ tarĩngĩ mũrirĩtĩtie ũguo na mũndũ gwĩtwo Tony Young? Tony Young tutirirĩtĩte kaũndũ but he is my friend na nĩ mwanake arutaga wĩra by the way na nĩoete part nene mũno nĩ apurĩte part nene mũno rwĩmbo rũu kũmenyeka rũrũ rwa Saria Muthenya rwa Saria Muthenya
amekuwa akipush sana na nimshukuru sana. Yeah. So he is your friend. Yeah, he is a friend. Yeah, ni kijana mzuri sana. Yeah. No akorwo taringi ni urukaga up to him taringi kuringana na uria akiinaga nyimbo ciake uria you know the composition ya nyimbo ciake kana hi taringi niwe mentor waku? Personally ninjendete craft yake. Na bado he is a very good vocalist. Ni mwini mwega muno. Uguo ni inspire bado. Ndaona wira wake ni unaona, ukiona tu kijana pia mwenzako ni aretoma bado ni ugukorwo na ni ugwituma. Yeah. Wow, that's nice. Taringi we munini utanoka kuruta nyimbo ri no taringi ni mwini uriku taringi waroraga ukona ni nyenda gugatuika ta mwini uyu kana ukarora ukona composition ya mundu uyu ri iko pale juu? Composition ya Wasubu ni akenagia muno. Ya bado ni ndathikiriria muno nyimbo cia Kiarutara. Yeah, Kiarutara yeah. Na by the way, kwa nini mnaenda kufanana na Wasubu? He mundu wange wana kwira uguo sijama nyi mnaona hivyo? Niambia huyu niki murathi kuhanana na Wasubu? Wasubu na ndathiete I think ni last year ndari na kofia gira fuga Ruiru ndomaruga ni Wasubu. Na Dio kana tuko tuhani na muna farara sana ndio na hindi wa muweta niguo ndona na mundu ni makuriana na Wasubu. Okay. Uwa ndo ni makwiraga wanathikira fukero guo ukwenda umucarie kana mwira na akiacaria muthenya ndi wa gucaria muthenya umwethe. Wow. So far ni ukoretwo ugithie gu perform irafu-ini nyimbo kana guthie kundu gwitirwo events uguo kaine? Ni tuthiaga events, tuhuraga shows ya club night Mugithi. Weekend Saturday na guku kinyumba giki kia Naikuru. Kinyumba Unique Tavern, itago Unique Tavern. Okay. Saturday na tukakona birthday SNL ya mundu itago Elija ni muini Elija akoragwo akoragwo event organizer. Oh, nice, that's very nice. Na ndiake menya Kish kana wina kiuria ungitumira mundu gwitwo wa Ngai o tugithiaga na mbere na guthikiriria rwimbo rwake na turio hau ri no nyende wambe tuhutirie rwimbo rwaku rwa mbere. Wakonyonga thaya Kirinyaga thutha waku nĩ ta wa ndũrũme njuĩrĩo nĩ ya mbeca cigana maguta wĩhakaga marĩkũ maguta wĩhakaga marĩkũ thutha mwega nĩ wendagia mbere ũthaka ndũhandagwo mũgũnda kĩndũ kĩega nĩkĩo kĩendagia kĩndũ kĩega nĩkĩo kĩendagia wakonyo nĩ wahaicire mbei wakonyo nĩ wahaicire mbei. Kisi ndiamenya nĩkĩ kĩratũma gĩathikĩrĩria rwĩmbo rũu atĩ wĩga thutha mwega nĩ wĩkaga atĩa? Thutha mwega nĩ wendagia mbere rwĩmbo rũu naruo nĩkĩ gĩatũma ũrũruthe? Wakonyo nĩ ahaica mbei kana? Actually ni phrase hiyo thutha mwega nĩ wendagia mbere ĩigirwo na kijana fulani twarĩ Mugithi. Kijana rĩu nona mũhiki akĩhĩtũka akĩrora akiuga thutha mwega nĩ wendagia mbere kũu nĩ kũmaanisha atĩa taringĩ na thutha? I don't know, but ndĩigirwo kanyamũ kau kangenia mũno ngiuga must do a song. Yeah. Na we ũgĩũka gwĩciria by the way tũke twĩcirie ũhoro wĩgiĩ thutha mwega nĩ wendagia mbere ĩ ũngĩciria ta atĩa taringĩ ena thutha na tarĩ ũguo ũrenda kuuga mbere ndũngĩendia thutha? Mwĩroreri tihoni wakwa ni wa mũirĩtu ũyũ mbere ndũngĩendia thutha mwega nĩwe mwĩroreri ndiramenya woni waku nĩ ũrĩkũ
but nĩ kĩrĩa kĩega by the way. Thank you. Na kĩndũ kĩragenia nawe by the way. Nona mũrũri na ciugo icio kĩrĩ nacio biũ. And imagine utaenda fast sana. Thank you. Yeah, rwĩmbo rũu rũngĩ wajĩra wĩna inya tũgetie igĩrĩ. Tũgetie igĩrĩ. Rũgano rwa tene ũrĩa ndoneire rũĩ gwitũ mũcakuthe kĩng'ang'ĩte riũa rĩkĩratha kĩng'ang'ĩte riũa rĩkĩratha ngunyĩrĩ mbara gĩkene ta kĩũndũ mwero gĩkinya njamba ngunyĩrĩ mbara na rũrũ umako tondũ njoĩ ngunyĩrĩ mbara nĩ iria twakunyana ndiĩ kama mũrĩa nini mwakunyana ngunyĩrĩ mbara ya kitu kama hiyo. Rwĩmbo rũu ngũthakĩte na kĩnanda kĩa mũgeeto nĩ thakaga kĩnanda kĩa mũgeeto gĩkĩ kĩa ũgucia ndĩrũthakĩte rwĩ Mwomboko. Okay. Na nyĩmbo cia Mwomboko mũno citikoragwo na specific message. Yeah, true. Uguo rĩu twandĩkaga tu kĩndũ creativity tuga create kĩndũ kĩega na kĩndũ kĩragũkenia. Na tũrĩ hau hegie Mwomboko rĩ nĩ mwanake wĩtagwo mathiaga mũno na mũndũ gwĩtwo LJ nĩ wa Mũrang'a nĩ mwarĩ hau he Mwomboko ngwĩciria nyĩmbo cia Mwomboko nĩ ithiaga gũikarĩana etagwo Gĩcure wa Bethi. Ndiĩ kana nĩ ũmũĩ nĩ mũini wa nyĩmbo cia Mwomboko mũno na nĩ ndaigua kidogo nĩ mũrathi kũrĩana ũguo. He's your friend. Wow, hau rwĩmbo rwa Mwomboko ngwĩciria nĩ ithiaga gũikarĩana na pia mũgambo nĩ ũrathiĩ ũguo. Okay. Onake nĩ ainaga wega mũno. Wow, that's very nice. Na tũgĩthiaga na mbere rĩ no nyende kũmenya harĩ tarĩngĩ family yanyu nowe mũini kana nĩ kũrĩ aini angĩ kana gũthiĩte. My mom nĩ mũini mũno. Wow. Ainaga kwaya. Ya kanitha. Ainaga kwaya kanitha. My dad bado nake nĩ ainaga mũno cia kĩroho. Ona niĩ ũngĩthikĩrĩria performance ciakwa ona kũu tũthiaga kũina nyina nyĩmbo ciria cia tene mũno cia kĩgoco tondũ my dad aciendete mũno na nĩ acinaga mũno. Yeah. Mũrĩ andũ a kĩroho kana mũrĩ akũrinũ kana? Tũrĩ ahonoku rĩu tũthiaga kanitha. Oh, nice. Wĩ mũhonoku nawe? Na ndĩ mũhonoku. Ũthiaga kanitha ũrĩkũ? Ũthiaga kanitha ũrĩkũ? Kana kũhonoka nĩ ngoro? Kanitha nĩ ngoro ya mũndũ. Aciari nĩ magĩthiaga. Bata nĩ kwĩmenyanithia na Ngai. Wow. Na wĩtigĩre mehia. No gũkorwo ũgĩthiĩ no gũkorwo I mean ũkĩina nyĩmbo cia you know gũkorwo ũthiĩte studio na ũkaruta rwĩmbo kwanyu no wĩtuĩnĩte. Yeah, kũrekondi no nĩ nĩgekodete. Na my sister nake nĩ arenda kũingĩra studio soon. Wow. Na ũcio rĩu ina gospel. Wow. Hey, tarĩngĩ no nyende ũtharĩrie reaction ya tarĩngĩ aciari aku wanjĩra nĩ andũ ahonoku nĩ andũ a kanitha na we woka mwena ũyũ ũngĩkũina nyĩmbo cia secular hihi moereire kaũndũ kau kahana atĩa? My mom nĩ akenaga mũno tondũ nĩ anjĩra nĩ endaga mũno kũrekondi nyĩmbo. Wow. Kĩaga mbeca cia studio so nĩ akenaga mũno. My dad onake nĩ appreciate-aga. Yeah. So they don't have maybe any problem nĩ tondũ ũraina nyĩmbo cia mwena ũyũ ũngĩ? No. Actually makoo fans akwa mũno. Wow. Na wathe nĩ anjũragia nũcio ũrenda kuonia. Nũcio ũrenda kuonia kijana yangu vumbi. Okay, mwĩra atĩa? Ngĩmwĩra rĩu mami rĩu no tũrakũra to kahora. Maũndũ maya matiagaga. Nake mũirĩtu tarĩngĩ ndagire heart breaks 2-3. Kaũndũ ta kau. Na ndĩra tũcokerere haha rwĩmbo rũrũ rwa Caria Mũthenya. Okay. Hihi thutha tarĩngĩ wa gũkorwo ũkĩruta rwĩmbo rũrũ rĩ ũrĩa watũmĩte ũrũrute nĩ akũreach out rĩu nĩ agũcaria mũthenya agĩũke muonie thitima cia kũmwerũhia na kĩrĩa gĩtanda kĩa nĩ rwĩmbo rũrũ rwa Samido rwĩtagwo atĩrĩrĩ nĩoĩ kũrĩa wathire tondũ nongonaga gũkũ ũkĩrera no mwana akĩrera
ndagwicokera nginya uinite rwimbo riu maundu macio mai manga ni mathirire na ni tukuga ni experience cia muturire kaundu ka kalan then you move on with life ni ma ningi tutingitura turotitaga just around handu hamwe nginya tugathi na mbere na muturire tarige na mundu wi hau na ni aroria ati riu tari thutha wa kairitu kau kumurega ri kana kwenda mundu taramwenda ri no gucoka wone mundu ungi hihi kana guikara uguo ngajuge dikisi dena ngai ndeiguithanitie na Ngai makiria maui uguo nitakuga atia na andu othe nituiguithanitie na Ngai nikio njitagwo wa Ngai by the way na itwa riu rimite haraihu my mom tugakurite tukakinjira tu wa Ngai no ritwa riri wa Ngai ri ni riria wahirwo ni aciari so tiguka kwita Jose wa Ngai no koguo riu mundu wi hau aroria kana wi sokoni tumwire we wa Ngai tondu hena mundu kundumite anjira ati na uria mwanake ucio kana thoko ndagerera thoko no uragerera thoko no uratuikania uguo kiroraga nyanya makondo ino yuma hogi indo ihana atia kuu thoko Tegwa thigo ici makiuga soko ni chafu ndakimenya wona ihana atia kanjo matirathambia hego ciria ni gukwagira ni guguthambio yes ni undu uriku ungienda taringi kwira mundu wi hau ni fan wa nyimbo ciaku ni akwiragira muno ahoro wigi taringi umwire anything maybe about music mundu wendete music yako na mundu anyonaga na mundu athikagiria music yako kumucokeria ngatho muno ni tondu wa kunyitirira tondu ndigiakinire rwawe guthikiriria ona ri no kumucokeria ngatho muno ndimwire nyimbo ni ciroka njega ndotigia hau aca ndario rwiriko na rio gukacuna roretwo atia tutige kurutia ha na niroka rutiguikara tuna ingoja sana riria waingirire thiini wa industry ya uini hitaringi he muini wako ni uticirio maybe apart from Tony tondu atira ni murata waku muini taringi warorire akiona mwana kiwe na kiheo agikunyita taringi ta guoko kana agiku appreciate yo kaundu ta kau I think kaundu kale dengiuga Tony I think no play a role iria nene muno na akandu nyenda kuga ona ungikaikira handu tuge music industry ni o expected ati ni ukaguteithio te mundu mena kugo kia guteithio andu me busy na mena mawira mao na ningiona ake ni arenda guguteithia na akaga kireo akaga uhoti kana akaga time of course ni kugutiaga mundu guguteithia bado na ndigimacokeria ngatho muno na maundu bata ni gwicukuma no karuta wira waku na kio hari aini taringi agi amuthunguthu kana ona ayagi a gospel taringi makwamukiriria atia riria riu waingirire industry ni ya uini niega ingi niega ni maranyitirira tondu ndina launch mweri muku September how date mugwanja hau but riu ni guconfirm ndenda guconfirm ona ni magoka ingi muno tugakorwo na Raj Banema tugakorwo na Chomba Junior tugakorwo na Wanjasa Liton Young itakuwa kubwa itakuwa wapi tutire turabanga venue fio na stay posted ni tuku update in the course of the week kana next week ona ni wani alika ni ngoka gukunyitirira ni tondu ni ngenagio ni wini waku ni ngenaga muno riria ndaikara hau ndaigua no niki by the way anake mukona maheni ugu you can imagine uraheni ati njuke nyone njiko ya mbao ndigurire kia nikiriete vite wajera uhoro wa matirenda nzaki opti gukuhenia na ile tumemedete maheni nao tondu maybe ni arenda guka afu arenda ni gwitua yani in short ni arenda mwire okay
takira. Wow, thank you so much mundu gwitwo Jose wa Ngai. Na mwena uria ungi wa studio, the directors and the producers, cameramen, ndiramenya kana hena mundu wina kiuria mwena uria ungi. Maybe thutha kurekereria rwimbo ruru, what are some of the opportunities ciukite na rwimbo? Opportunities ciria ciukite na rwimbo. One ni thiku ici ndirahura show, as I have told you, igieno ndina show Saturday na Sunday, bado ndirona mawira ona. Yeah. Wow. Na rito no rirakura undu uria ari wa bata muno makiria. Hihi hena challenges iria ufacete thiini wa music industry kuma wingire? Challenges ciekuo challenges ciekuo na taire kuguo ungigweta. Of course ni uguthi kuri motunyo wathie gu perform ni uguthi utunyo uguo na ugakiuga wathie urihagirwo thi niguo ndurigihurana na mundu. Na I believe aini aingi ndanaigua makiuga uguo challenges ta icio, wakora mundu ni araguthiira guthii ukaga kurihwo, no uthii ha ukurite uguo ona to uria kana gakuraga ona marungo umuthi ni akuruma rucio ni ambia kuria maundu ta macio. Riri ringi ri wagia magego ni kuria kila kindu. Yes, na I just believe that ni urathi haraya mundu gwitwo Jose, na wini waku ni wa kirathimo kuri andu aingi, na nie by the way fan waku. Thank you. Na bemwe ungiuka gwa thank you muno, ungiuka gwa kwa rwimbo ru ni rwenya guthikiriria rucindi riria ndina mood mwega wa wendo. Jamwe nike kisha theka no ucio niguo uhoro wa ma. Atukirikiria no nyende tutaririe hihi mundu agenda gukuhengera wira hihi ni ta kirabu perform uhikine okundu ogwothe agikunyitiana na Berike kana social media ni witaga atia? Ni tuinaga mohiki-ini, ni tuinaga uthoni-ini, ni tuinaga irabu-ini, event-ini ciothe. Ungienda kunginyira na unkore haria TikTok ni Jose wa Ngai, Facebook Jose wa Ngai, Instagram Jose wa Ngai, bado na heane namba yako. Okay, namba yako ni 0707 755 700. Hiyo ni yako personal. Yeah. Wow, so mundu angihura ni wagukinyia nayo. Thank you so much. Tarege mundu wi hau tukirikiria riu na muico mundu wi hau tarege arakurora akona he Jose tarege ni kamwana kanini ri Jose ni athiete wega, nyimbo ciake ni irirorerwo thiku ici ni araheo mawira, ni nani ndi haha ni ngeretie kuina ndire handu ndirathio ngenda kwira mundu tocio ati riu ni arona riu niwe ararora iguru. Kindu kiuru no gukua nkoro. Nikwiragwo mwana mwega mwana wikio ndagaga muthambi niguo. So the moment wa put in work na werutira tondu thabari bado to huthu niguo. Riu ni wani unyinite miaka 5 from 2021 ni 4 years. Ya ndokire gwika ati rwimbo rukire kumenyeka thaa ici. So mwanake hau arute wira ndaga compare na mundu. Wow. Ndio comparison ikwangi bisuri itakumaliza. Wow, thank you so much. Mero no waki gwa tarege we hawe ni urike heyo gya kuina ihi niwe ndagwika undu werora ukenyarara kana wathie handu ugatunyo toguo Jose akorwa kiuga ni ukwaga kurihwo ndukenyarare. Ni njiraga mundu atiriri nona kiambiriria gyaku gya guthira ni we mwenyewe kwinyarara. Unginyarara ndungihegera andu acio angi gitumi gya kukwenda we mwenyewe. So ndukanenyarare, ndukanemene, keep pushing, thina mbere na gwika uguo wikaga ni tondu ona kwiragwo Ngai aikara kana undu ona waikara no ugakinyanira ona ngikorwo tikite ihinda rigana atia. So thank you so much. Ndukenyarare atumana mundu wikane ta Jose wa Ngai wa Caria muthenya ukegonie wendo ni nani njitagwo nyararia Murang'a na tukirikiria ira turikiririe na rwimbo ru. Okay, kahutie singe igire otutikoreketie singe ifungo nyimbo singe I mean twabe tweke icio ingĩ igĩrĩ tucoke tũrĩkĩrĩrie na rũrũ rũngĩ.
wendo nĩ mũritũ toka ũndũ karĩ ngoro thĩinĩ gacanjamũraga mwĩrĩ ũgĩtuĩkania mĩkiha-inĩ na gũtirĩ kĩrĩa mũndũ eroragĩria harĩ ũrĩa ũngĩ ciĩranĩro nyingĩ mana maeni titiganaga hihi nĩ ũkahota we kana no kwĩgũgũma ũngariũranagia na maica matirĩ season ĩngĩ kaba kwĩĩtĩkĩra akorwo ndũngĩcenjia ũtiĩrĩa nene itĩ ũtanahatanĩrio na tĩri niĩ nĩnogete nĩgweterera na ngoja humiza matumbo wendo nĩ mũhiũ takagotĩra caria mũthenya ũkenguonie wendo caria mũthenya ũkenguonie wendo gĩũke gwakwa nguonie njiko ya mbaũ thitima yakwa nĩherũhagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba caria mũthenya ũkenguonie wendo caria mũthenya ũkenguonie wendo niĩ ndirĩ mũru ndũgetigĩre ndĩ wa kanitha na nĩ nyinaga kwaya ingĩenda kwĩhia Ngai arakare caria mũthenya ũkenguonie wendo gĩũke gwakwa nguonie njiko ya mbaũ thitima yakwa nĩherũhagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba caria mũthenya ũkenguonie wendo. Nwarĩka Thank you so much. Thank you muno mwiroreri. Tumana Jose wa Ngai wacaria muthenya ni nani za kwanyarari ya Murang'a na ni handu-ini ha Nelly Digital, Castro Media, Kish Media na Gikuyu Flavor Media na ndukariganirwo ni gukorwo ugisubscribe ni wa channel icio ciothe na oho ndukariganirwo ugutengera hari YouTube-ini ya Jose wa Ngai wirorere rwimbo rwa caria muthenya na usubscribe like no share rwimbo ru na nigetha mwini witu akorwo agithie oguo akiambatira ngathi. Till next time, bye bye, tunawapenda sana. Bye bye.